in everyday life and some minor irritations of life, especially the ukuraura. Niguo raisa otoria ngari ukoraga kwaura ne ciruta tuthina tuko twihithite ri simira no gwo iratu ciekaga iratu ici twikiraga yes uci no ko mwena kiratu giaku wega mutwaranite wega nyare ukaigira season ya mbura niguo amba okamenya ni giko gi porous urigago ne kuheha ndaigua ndaherwo kuguruka na mai mau matima mari kwatiga aya na kwa hapa no reo yekete thogithi cia white kana ngire ino itari jam yes ni okinya handu giu nginyo kau atiri wacha na iwe niguo menya kumbe kiratu kina ventilation area yo tako area tari wamenya yes yusigo ku Nairobi tita tene mu andu ni manyihirio muno horo wa riri wagura kiratu first stop niguo fundi githiurukio ke horwa uthi yes round rugongo no tucihuraga uthi rugongo no ihuragwo nginya umuthi ndoro ya rugongo tio yaku tio ya guku ona mora mu ma mefuteti yes timo maguku inde kia ba ekahurwo uthi wetagwo submarine mafundi thiko ici matitemaga curu ona curu icio cia gutemwo ni ciathiri ni tene atemaga hi akahura uthi wiru rĩu mahũraga submarine okarimwo ũguo kauthi gakorĩra ho ĩtagwo submarine yes rĩu kĩratũ tahũrĩte uthi gũkũ rĩ nĩ ũthiaga kurĩte wega ndũrĩ no ngamu ĩgatukana maĩ ũiguaga watongorio nĩ cũrũ na no kiragia mileage yes ũiguaga watongorio nĩ cũrũ na kĩbunja you see andu now wageta makoo meteire cũrũ yo yume makorwo nigetha mahana ta marakũiguĩra tha wewe umengusa kiatu wewe kiatu yako imewacha miguu kwaja kira umana cũrũ ria tucietana ni ciarĩ gacuma kako hau ga ũkĩigara-inĩ kore aboka iwacuma kiringiri ukamba ukunyita cũrũ yo karigu itati na no yaro Mary it's your ladies you see these ladies have I don't want to use the word cheap but they have a variety of affordable shoes yes it's only quite more affordable afatara okururia kuguru hani wala kururia kuguru romatia da okua kirazo they still want to slay Geikare yo kuguru akirume na twara tutu ndona kiara kinene haha kaingiraga ka strap akirumire hau athi na kia akururitie sasa fundi na mafundi mamenya hau neke kau nekeru kwaje no mafundi tao ni tia ingi acha tarugo cia tomboya ri yeri if I'm not very wrong I'm not very sure not tia ingi just about two moyave niwe ngane mathirire moyave ni gotire fundi wa iratu ndirona gotire tomboya uthiguo kana ukienda mekite atia utigareire mafundi ya iratu Lifarori ni aingi yes Lifarori haria Coast Bus Kampala coach na haria OTC hau ni aingi kwaja haha ngari cia turuka nacio yagirwa andu ingi matihoi haria OTC haria ciana manga ikoragwo he mafundi maingi muno mairatu riu mwiretu angituikirio Nairobi ya rugongo ri ona akuritie kuguru na hendio niguo semanagia na crash make niguo semanagia na mejamaa area ona ni type yake ni aje Stacy poa mkopoa kwa nini utembei kwa nini umepigilia msumari hapo anika tu poa nikuchie Taenda ku-expose and equipment malfunction. Ena flat tire. Noli wali anao mara irurugongo wega ri. Ni imoda. Yatuika akioya na guoko ogu. Akarangara mita maguru ma kiria. Ma oro terei.
aigua balance ni rora ri akaruta yeke kingi agathi uguo omwana kebe habeti mai pacha na koria kinyozi ni aje naweza pata fundi wa viatu elia hii hapa walisa kitambo. Ni wapi naweza pata? Tabidu umesuka. Ukienda pale kwa Susaina, pale kwa choo ya Kanyo. Una hapo Susaina huwa wanasonea watu saa ingine. Enda ngalia hapo. Kwa kete pacha. Aji unia ya rogo ndio ama. Rogo na silesi. Titi asile. Bana. Na ngiro kameli ona gani ka unataka. Asa. Oka lete foodi. Hii ni pesa ngapi kutengeneza? Hapa ukileta 70 fanya 200. Hiyo kiatu ni ya 250. Unajua hii kwanza lazima tupige labda tuweke gam kwanza. Ishike kidogo. Wewe wachana gam, shikisha tu nifike kule naenda tutajipanga. No iratu shire tutire kagiyoro. Tondu no kwa kiratu kio ile na mau. Namba 3. Hale hera go viatu. Ugo duka cia mwezi mwe wa stare. Eta watia. Nani? Mwezi mwe wa stare duka nyingi muno cia iratu. Ora ni cio ni tacio cia tumire amenyeke muno. Ni andu ni macio ni mewo twira. Leo akwira atiri. Unalipisha how much? Ayu utafanya 150. Nachukua kiatu ya 200 kwa e-shop. Unashona na 50. Ayu utaongeza kitu hapo madam. Hata kama ni 70 wewe fanya 70. Ndio nikusikia vizuri ule haitatokana tena. Bure hata kwanza. Akaba akifedhura ni ya Ciure. No ile ukimba kwa inile. Yes. You'll be able to negotiate. Hebu nifanyie na 30 bob na uharakishe. Ai 30 bob hapa. Ai madam 30 bob na Nairobi. Zifanyie na 30. Hiyo kiatu nilinunua 140. Na hiyo bei madam haiwezekani. Sasa kiatu ya 140 ulipishe so. Kwa nini inchi unaweka gari? Unajua ni kutengenezea kitu utaenda nayo. Saki kuenda nayo, nataka nifike kule naenda nitajipanga. Kileta hiyo 50 basi. Tengeneza na 30 bob ama uache. Na gathesha. Waja athesha cindano uguo riu ni umenya ni atikira thogora. Yes. Na manyitagia kuringana uria urariha. He undu nginya ngiona ni wa munyanya uru. Agotumure undu uteguthie utanete fundi ucio ngiri hau mbere mbia. Agoya ndurerekia street iyo. Yes. Utanete fundi ogeke besa. Akiuga mbia cia muiresu ikurara u. Lekia tukia mundu megutuma is very technical. Yes. Na ithu tiko option nyingi. Ithu no gorire tari. Na thondwe. Na go uzu mana thuti. Na he andu guthie andu ngithi na thondo. Ngithi na thondo na thuti. Waje wina fairo na thondo Usi wa thondo yo gikia na official ri. Ndwona kae mundu oi maundu mai. Kana ngicokia ciuria tekini. Tina thondo. Waro me kiratu gia thuka ni kurehagira hathara nditu. Na mafundi ni moyo ugu. Mauga aitatengenezea na 250. 250. Ya munalipishaga hivyo hapa ni mimi mnataka kugonga. Unajua ikiatu yako hata ukiangalia murio unaona imetoka solo. Hii ni ya half solo. Hii inaweka half solo. Sasa hii half solo na niweke dira mpya. Unakuja edha kanyundo. Yes. Ukamejaribu yakinya ne nyundo. Akina mani yale agacuma-ine kare akaho. Rina mwaka guthe micuma ni getha yakinya haria igonya ndigaguthece. In transit. Na kinya nyundo. Yala kinya nyundo riu giko kiana riri. Ngai estaheo comprehensive. Wakiwa kiratu yaku ni yakinya kuhurwo nyundo. Ikaba ikaringithio mwaki.
No kaheo njung'wa unairu. Acire kĩaheo nyundo rĩ. Kĩaheo gĩakinya hau ha nyundo gĩekĩrwo cũrũ njerũ rĩ. Warora bũndi. Nĩ ta rĩra ndiĩ tumĩtwo magũrũ ma orotĩrĩi. Makũrĩa gwitũ Mũrang'a. Nĩcuma kabarĩra kwendia arũgamĩte ngabana. Akiona nĩ kwaritu hakireo. Ayũka kandara. Bado hakikuwezana. Yanguciona rũri rwake rwake akorwo ti gatũrũme. Nĩ chura. Ikikasindikana. Rĩu hogani ũyũ nĩ ũngĩ. He handũ araigua hĩngĩcĩkanĩte mũno kĩmũtũrĩre. No amuhenga. He is being forced to swallow his ego and pride. Na nyamũ icio nĩ irĩ gĩkindi kĩritũ. Swallow ego and pride. That is too much to swallow. Ego, pride, na kĩndũ gĩtagwo humble pie. Yes. Nyamũ icio nĩ ikindi. Dito. You see, Kaperere rĩ nĩ makoretwo makĩaria na mũtumia wake. Makoretwo tondũ mĩaka nĩ thiangĩte rĩ. Me mwaka wa 52 kĩhiko-inĩ rĩ. Acio nĩ andũ maikara na ngĩti. 52 nĩ maikarĩte. Nĩ maikarĩte. Andũ makĩikaririe 70s. Yes. Nĩ maikarĩte. Rĩu nĩ makiugĩte tondũ he tũbeca makoretwo makĩona twa pension rĩ. They were pensionable employees. Macokanĩrĩrie. Methe ona okorwo nĩ wandĩng'a wa kũriũngaga naguo. Okay. Matura. No maragĩkũra ningĩ ona thabarĩ cia magũrũ nĩ irarema. Rĩu nĩ magĩkoretwo macokanĩrĩrie ciringi 800. Mũtumia nake rĩ na njĩra ciake tondũ nao matiagaga mĩgariũrĩre ya kĩmbia rĩ. Akona make maya merĩ cigakinya ciringi mita 800 maya ma mũthuri nĩ hamwe na iria ciana cikĩrĩirie. O nĩ maikĩrĩirio nginya nĩ ciana. Yes. Makĩrwo hau mũkinyĩte rĩ. Ethai ngari ya mbeca irĩkũ? Mbeca icio. Yes. Rĩu magĩkoretwo magetha no ngari ya marona rĩ. Manana nĩ makuona gakari kega we. Tondũ mendaga double cabin na nĩ itikire raithi. Double cabin nĩ megũcoka mondo. Kaperere endaga double cabin. Ngari nĩ ironeka. Akauga cha. Arenda double cabin. Ĩno ti ngari ĩngĩtũteithia no ndũngĩtiga ũthiĩ tarehe. Arenda ya gwĩkua na bado engekuwa mũrigo. Never mind gũkua mũrigo is just a mental. Ona matia te mĩrigo makuaga. It's just the satisfaction of no ekue ke. No ekue mũrigo. Ena karai. No njikie ngoima hau thutha. No rĩu rĩ mũtumia rĩ nĩaramũkire na a very you know tempting proposal. Aramwĩra he handũ harendio figo. Ĩtarĩ ngũrũ mũno. Mwene aramĩnena na 1.4. Yes. 1.4 ya figo. Mũthuri akĩmwĩra atĩrĩ Kaperere ũkĩrutwo ciana 1.4 tũraruta mbeca icio nĩ tũgiĩte nginya ciana. Mũtumia arauga atĩrĩ transfer na maũndũ mothe rĩ nĩ mwena witũ niĩ kwamba oe kĩrĩa twĩ nakĩo ici ingĩ twandĩkanĩre tũmũrĩhe baadaye. Yes. Na mera ciana rĩ ciana iramera atĩrĩ yo figo rĩ that deal is too good. Ona ya mwaka ũthiangĩte rĩ figo itiumaga raithi. Figo itiuma mbia nini. Yes. No maragĩka kĩndũ gĩtagwo what do you call this you do when you are buying a shamba? Due diligence. Marona nyamũ nĩ theru. Maratathi sawa. Ona mũrũwe nĩwe ũkũheo wĩra ũcio arora indo ciothe arakĩra mũthenya atirĩ thĩna inyuĩ bangara ũrĩa mbeca cigwĩka atĩa. Mbeca ikuoneka. Yes. Na marakĩrĩarĩria mĩaneanwo ona kũrĩa okire okiri wa mũndũ ũrĩkũ wa mũndũ ũrĩa mwendia wa figo. Yes. Matukare mũndũ very busy atũma okiri marandĩkanĩra hau atuĩka mana maya mangĩ rĩ cigatigara igũrũ mekũheo mĩeri 8 marĩheo mweri pepte. Na marakĩneo mũtokaya nĩ makoretwo makĩũhũthĩra. No rĩu rĩ Kaperere rĩ tondũ aigua installment ici no aikagie tiro namba mbirũ kana aikia thimũ direct nĩ ahiro cia mwene nĩ aikĩtie installment rĩu ya gatatũ na he kaũndũ akoretwo agĩciria
arakinya kuria iyo itura yes tondu ngari umite itura ri murimo ucio iriti yaku oria ri aroria ritwa riri matumaira mbeca ritagwo Erastus Karukuri ni riraring a bell he kaundu riraring meciria-ini make yes Erastus Karukuri arorireria muno arerwo ni mundu wiho ni amwe aria manjire guthondeka Miss Jam kaunti-ini iriku iyo yao aroretherera ri aramenya Erastus Karukuri uyu ri niwe watunyukithirio muka uyu menake kuri mwaka wa 1975 next ya muka next yake ya butivia akaferere leu kaferere timo kenu toni arauga benefits ya wendo wa tene de ko participate arakiwa we acokerio milioni yake na mbeca ici arete installment ithatu ethe ngari kundu neutral ayo no githire igoti-ini tondu kindu mwana andikanira ri ngirimiti ni mwandikanire na kenyuo kirore we ona niwe wina thire wao wina thire wa mwene kore ha mundu ucio mieri ingi ya ikoretwo ni andu akudai kiremu wina mieri iri utarihite mbeca ciao ya Karuku na ngari ukirio nayo ex waku hario kindu ara ex wa mukaguo ri hario kindu aretia. It's not a very good position. It's not. Nakire na wakini wakamwete ndari bwa ngari utuenderio raithi. Ithe ambite gathogorano. Yambite gathogorano makiuthira ikinya ria wendo wa tene. Imuthuri ucio kia guturumirira. Agitugura ithuĩ ri. Pero ni wakine we atiri mukaguo mwe nake mwaka wa 50 na kindu riu ici ni ngano cianagwo ni anake wewe muthuri we wahorio riu maundu maya wina mo acha yo no njuge ndimuhe ngari ona ndiganwo ni mbeca icio ucoke uria gendu ni cigana wina cio tigitio neane timokenu woku ne kumbe kirwo kiho Cabrera is not happy. No, that's a very bad situation. Ngari one gwicira no amirute maguru amecurie tuike kiaga kia nguku thutha witerera mbia ciake ciothe ho na ngirwo mundu ucio matigire kwaria nake twagio kigito kia mbere mwaka-ini wa 1977 ithe mari undu na goko ng'ombe itire ciaragia no cio niwe muthondeki wi gatwa irio cia ng'ombe no irio cirehangwo guku goko ora ni nduagirwo irio atumanite aigua nginya tangithama kaberere riu we ucio undu ungi nie mutiandikanire nie ritwa riu ritiambete kunyita aki Karuku ucio na ngirigwo niki atanerehe atuma oki mari undu moe ni mari undu mabangire ndimumbikire kiu na ndreciria ona undu mabangite ngari no ricoka kunina macokano na kwero batita ora hati ona koro we kuraya kou wathire no ngoka turahura rwemburu ikarete no goni wa kara komene kuraya wale watire kou wathire no ngo ni aragithire ngari ĩno tiga nĩ mbeca ciakwa cia andũ haha ĩno ingĩmĩhũrĩte ithanwa ni mira kwa exia
Kaferere is in a hard place. No, he is not happy. His ego is very bruised. No, that's too much. Kwe mukaoni endiro. Arakiwa yake twegune nake. Twegune na nyamu ino. Icege Kaferere ndari undu gucano. Gucanuka. Atiriri turekiguragirwo ngari ni nduriri. Ndari gwotono ngari abathie kuma milioni 2 ciempia. Kumbe turahotherwo ta ethari ngui. Ume mundu nake ari o mundu aturagendaga. Aturagendaga uyu. Ndakeigania na kacio akiana. Tondu toyo mwana kuri angiata twakona o iciri. Yeah. Reure. Technology ri. Kwe technology we na ni gwiraga. Kwe the technology for you handire muno in one place. Yes. Kwe miaka ikarie miingi muno tari acenjia. Ni bururi wari very sluggish. Yes. Tare uthimu ici cia waya ri. Ni cia ikara miaka miingi muno. Very many years. Muno. Shafaraita ni aikara muno. Shafaraita. The typewriter. Yes. Bali kama muthoni batikoletwo Shafaraita. Actually, causes cia secretary, I think they were since overhauled. Riu secretary yo muthi ri. Titao ya tene. Tio ya Shafa. Acha. Ona ma secretary mare uri. Ti maria make. Ti maria ma tene. Yes. Tondu tene kara ni kara Shafa nyamu iyo. Shafaraita. Ni hari yo. Yaruta na ndemwa cia blue. Igacoka gatoro kinyamu kio riu kia kiduplicator. Kiduplicator ini. Kiria rimwe kia mutiragia kigeranio gitirie maratathi mothe rangi. Kana ya kavaciuria ta inya. Ukandikirwo bodi-ini. Ni kia mutiragia kigeranio. Yes. You know technology ne ndioka ya cenjia. Ona utuika technology nayo yoka wakora ni atengera nayo yathira na ihenya muno yathie. You see, like now the smartphone has been around for a while. The only thing they do is upgrade. Ni ku upgrade ka bro ka yule ntolo mire 4G, 5G. No he thimu cia technology yokire. It came as fast as it came. It gave us a reprieve for a moment and ego boost. Yetagwo VCD na DVD. VCD was came pretty fast and left pretty fast. Very fast. Very fast. Yes. Yoko ikana VCD kwa jasio korogu. They did not last 5 years. VCD they athira miaka 5. Tondu ni yacio tuika DVD. Tuika DVD. Yes. From there we kakuja flash disk. From there sasa ni internet, cloud, what have you. VCD ni atugudithiria nyamu icio. I think VCD yokire kindu miaka-ini ya 2 especially ha thirikari yake Kibaki yajia wathani. Yes. Hau nio cianjia guka. Yes. Na ciambire guka cia goro. Igicoka riu andu aya mathondeka indo cia vitu gushi makilothi kwina thoko ya koro makehena ni. Yes. Magisisi na fujo koratha kana ati wona CD mukero ina thene mangi mando matieteka. We could not believe it. Kwaja haria cia kinyeire rugongo. Because a spectacle. You see VCD rugongo head evolution yarehire ikuo nginya umuthi. Yes. VCD cio kari ni ro wakorire rugongo mikawa yothe irafu ciothe ni ciekirwo TV na rwimbo ndondo andu matiakuriagira utai na those kinds of facilities utari na that entertainment. Yes. Ndaguo ukigere matatu nacio cikianjia kwandikwo DVD coach. Ni andu ni maibagira matatu tondu ndiri na mbica. Yes. Na ria ina mbica andu ni marugamaga ona tuikara maikaite thini marakara muno murugamite ni kumathieka. Yes. Ni waigira matatu ukaigira muru line kuma Nairobi ukinya Naikuru wonete Masangi volume 1 nginya 6.
ya VCD. Yes. Kababa. Ukona yale kama thia zero motion. Ngari. Ega kunywa next. Eka hair list. Ukona now, this is it. This is the life. List. Next. Ere amenyere gutirare na wifi na internet muno. Yes. Uguo ru ria ukipaga bise pio. Ayo ne muno ni asivaga mbeca wege chagi. Wikire matatu wone DVD. Yes. Uthiururuke. Yes. Ucoke. Na ndio muno tirwi boru acikaga. Ma hatirwi bo. Ni ne maici cia comedy. Na Nigeria. Wona andu matatu ngima marerete muno tondu Pastor Ken. Na igere roihu. Mane ciari ya. Ucoka ke CD keho. Very useless. Yakona the manga le 16. Wakora ni nya irona. Blank. Yato MP3. MP3 yari ya rwimbo. Kiari hokia kona. Kona bica gacoke gathondekero gikaba kinene. Gai kuguciriria. Kina Gods Must Be Crazy. Mr. Bean. Tom and Jerry. Nigeria inya. Yes. Na kiu gia gwereire kihurite ri. Gicagi ni kia mutwaraga wega mieri 3. Wega. Mwena content yako mukipu busy. Na gukipu ageni busy. Nimona gini ngoka ucira make ekete mwikire mukwa wia. Nimonete the promise. No VCD re. Yes. Ni ciari gathina kamwe. Yes. Getagwo scratch. Na scratch yo negi arugamire mweterere oguo. Makwamete makite. Ukiko meshokia thutha mwacokia. Abasi tu akwesha. Do you know where? Tarugia. Mbere ni aba yagetikira kuruga. No ni aruga like ta bauni. Nando akenaga. Icio ciarĩ thĩna wa scratch. Ũkaga rĩu flow ya movie. Kana rwĩmbo. Ũgakora mũndũ ena mwana no gũtigĩte ona ata. Na nĩ kũrĩ andũ macokire movies na nyĩmbo. Yes. Marika rĩu ma VCD gũka DVD. Yes. There are people who bought a lot. No, they had a collection. Harĩ nginya na ibuku rĩarĩ album ya CD. Nĩo ma DJ mathiaga nayo. Macuĩrire matiakorereire ũguo. Kona DJ Slim na DJ Pinye nege fukuma hikoro ugo kira kona ruta kira disc 1 disc 2 Jotha mutiga ne kure hendio ciringi ta muikaire wega ri angiagurite ciothe cia Demethi. Let me tell you. Yes. Jogwa asira. Ni angiagurite ciothe cia Demethi. Na ni warakara muno gurite VCD ina thenema ugakoreraria ge China. Ni watemanagia na. Koreraria ge China na ndire subtitle. Mwana wa hegecagwo. Technology yo ndiaikarire. Na nikio andu ta muso matamiwe. Yes. No kama akori egithirikira. Ema yuka kuhiga. DVD coach. Na VCD player nacio ni ciari nene. Wa bulky. Ni ciari na FM radio. Ni okana FM radio na speaker. Na display ina matawa very bright. The cheaper the brighter the lights. Na indo icio nacio nĩ ta ciathondekagwo nĩ mũndũ ũmwe ciothe ciambaga gũthũka kana ũmbuka volume wega biũ. Nekacoka meria CD karega kuruta kana no ũtindĩkire waje kũmetindĩka ũkamenya nĩ yatua maciara. Mũcio nĩ ciatindagia mũndũ mburoti Saturday na Sunday. Mũno. Mono. Kondo kungi uguthi. Wirorere nyamu icio. You know you can walk around with your movies on this phone. Hiti waikara kwa jogetire kama yenka baby. Kwa ndo mahikiye kigo VCD. Na ndio kwa ndo no the candy shops they would get some weird content. Wiki uka aya kile royo.
Tarugo ngogia thire mukawa. Ndagora mundu njui. Agurite CD icio. Citari conventional. Athiete guikariria tata nyumba. Matanauga moke ri. Thitima ikiura. Nĩ nyamu ũndũ ũngĩruta CD ĩyo. Avozirwo. Athondeke thenema atĩ nĩ waiywo na nyamũ yaiywo. Athiĩ ethe kũndũ kwĩna thitima. Ikonywo. Nwena nyamũ ĩyo nayo wakia yacoka harĩa yuma. Domination. Chineke. What are you saying? Like